Thutha wa gukirĩrĩria uhaguku wa ugitiri kwa ihinda iraya, gikundi giki kia atumia kuma Shamanei maugite ciigana ni ciigana. Marenda ugitiri urorwo gicigo-ini giki kurumirira ciiko cia andu gutharikirwo ni miitu na kuragwo. Tutuikite andu a guthikaga o andu akuragwo. Na andu ara tuthikite turataraga muthenya ungi turona tuthikite andu ta mugwanja. Oitora rere ritu ni mamenereirie atongoria aria mathurite gicigo-ini giki makiuga matimonaga na mokaga tu macakaya-ini maria moragwo. Mokaga hindi ya maombolezi na ni ta ihinda ritu ni marenda miti Irongo acagurirwo guku tutire twamuona. Ndiroria Joshua Irongo wa Kahora ari gavana wa Laikipia kwe ngui agorire ngui ici agorire na twarira tuticionaga ni ciendio twakirwo police post. Marauga maofitha a borithi ni mamairiirie wira-ini wao amu ona riria mameta matihiuhaga gwekinyia. Ni ndenda kuria OCPD OCS witu niki kirathie na mbere ungikorwo kuroraganwo gukaiywo na gutire ikinya rirakinyukio. Ni twe mundu individual ndagikona mucinga wake ogwo na thirikari ino ri mamenyekana nio marakiheana micinga ino iroka gutunyarira guku gitu igwa miti. Giko-ini kia ica ikuhi ni kuria mwonjoria umwe aroragirwo kiumia-ini githiru thutha wa gutharikirwo ni miitu akiingira mucii kwao. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.